Ũgĩtongoria kĩrĩndĩ rĩ, nĩ gĩgũkũigua. Na nĩkĩo ona nginya kĩwanja kĩu kĩihũrĩte ũguo. He mũthĩni ũtongaga akaririkana mũthĩni ũrĩa ũngĩ. Na he mũthĩni ũtongaga agakuonia mũgongo. Politicians nĩguo mahana. Agũkorwo we mwega e nawe hau. Na akuonie matu-inĩ nĩ harĩa na nĩkuo athiaga arokaga hwainĩ kũrĩa break kana athiaga kũrĩa supper kuo. No ciĩko tiguo. Ta rĩu last election twerĩtwo ĩĩ ndahĩtũka ndatuĩka governor ndatuĩka MP nĩ tũkũmwakĩra rehabilitation yanyu. Na thĩ mĩaka 5 ndĩathira. Watu wangu wa power, welcome back to my YouTube channel. This is Triple M Favored, and if you are new here, be part of the team by subscribing, like and share wide. Umuthi guys, tugo gwa Kiboro Primary School goko ni Mathare, tumana event ya Zero Street Child Foundation na twe haho uguo na CEO mwenyewe wa Zero Street Child Foundation. My camera person no akorage tuzumira haha he kindu CEO aragituonia haha uguo. Ĩtagwo branding. Ĩtagwo branding. Zero Street Child Foundation. Wow. In. Ngoro-inĩ yaku. Ĩ ngoro-inĩ. Wow, Ĩni. and you are doing great. Thank you. Last time twari haha na tukiaria to uhoro wa wigie Zero Street Child Foundation no he kindu utakorirwo ugitwira, yani Ehe. tutiababanuire ciothe. Nĩ gĩũke. Nĩ gĩũke. Na nikio kiu ũguo. Ehe. Na nĩtũrakena mũno nĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta. Thank you. Njambe ngũrie atĩrĩrĩ, he mũndũ akĩtwambe twambĩrĩrie, he mũndũ ũtarĩ maybe acemania nawe, no ũkorwo ũgĩtũririkania rĩtwa, ũtwĩre wĩtagwo atĩa, kijana mũnini ũyũ na nĩ CEO. Reke njuge mũndũ ũyũ ti mũnini ha mbere. Nĩ mũkũrũ. Nĩ mũkũrũ, nĩ kamwĩrĩ kanini. Ũkũrĩte kũ? Kana ũkũrĩire na thĩinĩ? Na thĩinĩ ndĩ mũkũrũ mũno. No onakorwo ndĩ mũkũrũ, ndirĩ ndacenjia marĩtwa. Njĩtagwo Peter Ndiboe wa Wanjirũ aka Chokora Msafi. Ngwĩciria haha chokora ciothe no nikorwo ndĩ mũtheru tondũ nĩ niĩ ndĩthambaga o kĩroko. Aya. Ĩ, ĩ, ĩ. Chokora Msafi. Chokora Msafi. Yes. CEO wa Mr. kĩrĩa? CEO, Zero Street Child Foundation. Wow. Ĩni. And you are doing great. Tatwĩre atĩrĩrĩ, Zero Street yokire atĩa, mwambĩrĩirie atĩa? Zero Street yokire na ũndũ ũmwe bani mũno. Yokire under vision yakwa kuona no tũnine street family bara. Rĩu tũgĩcaria rĩtwa rĩa organization rĩ, harĩ ũrĩa watũteithagia gwĩka registration rĩ, nĩ watũririe ũngĩenda gwĩta organization yaku atĩa. Kĩma niĩ kũringana na ũrĩa nyendaga rĩ, nyendaga gũkorwo na kĩndũ ta zero. Ĩĩ tũtirĩ na street family. Rĩu nĩho yokire Zero Street tũkĩongerera Child Foundation. Wow, na nĩ mũkoretwo mũgĩka wega. Last time nĩ wakorirwo ũgĩtũtarĩria karũgano gaku ũrĩ street-inĩ ũrĩa gwathire, na no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra atĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩgũpush gũthiĩ na mbere, ndũrĩ watiga, bado unafanya hizi feeding, no ũracemania na waheshimiwa. He ndũ ĩngĩ ũreka ũrĩa we. Reke njuge rĩrĩ, kĩndũ kĩ ngoro rĩ gĩtithiraga, na wangĩkorwo wanateithio handũ rĩ, na wegeria gũteithia angĩ, nĩguo at least ũkorwo nĩ ũratema itemi kũrĩ arĩa me kũrĩa bara. Ona niĩ ndanyitirwo guoko, na niĩ nyendaga kũnyita arĩa angĩ guoko. Ona nĩ ndateithirio through gĩkombe gĩa ũcũrũ, tũthambutha na tũthigonji. Na ithuĩ twathambagio ta car wash, nĩ kũhũrwo na baibũ ũguo. No ithuĩ rĩ, nĩtũronia mũndũ bata wa maĩ, bata wa kuma street, na tũgagĩcenjia mũtũrĩre wa andũ. Ĩni. Rĩu ũmũthĩ ũguo, ũmũthĩ kuma na event na agĩkorwo successful, no nyende tũkorwo tũkĩmenya nĩ arĩkũ magũgũteithĩrĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ uma successful, tondũ ũmũthĩ nĩtuma na mũtarajiwa governor Agnes Kagure, nĩtũkuma na Bahati, na nĩtuma rĩu na team ĩrĩa tũkoragwo nayo, ĩrĩa ya team Zero. Na twaruta wĩra mwega we. Ngwĩciria nĩwona kĩwanja kĩu gĩtiuma na itherũ. Wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ, ĩno yendaga grace ya Ngai, Nĩguo, ti ũndũ nĩguo. ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Aha, rĩu kĩrĩa connection yaku na kĩrĩa na ũhoro wa street gũthiaga atĩa? Na waheshimiwa, is it giving and you give them back? Tondũ last time nĩwatwĩrire ũhoro wa IDC iria ũkoragwo ũkĩoya. Aheshimiwa aya maragwetha nĩ tondũ nĩ marenda kura ĩ, kana after election macokaga magagũtiganĩria? Of course, of course. Thaa ici tũrĩ andũ ega mũno tondũ kila mũndũ nĩ akwenda kwĩtania nawe tondũ nĩ arakuona wĩna numbers. Matiroka haha atĩ tondũ Peter nĩ irio aheanaga. Kaĩ kuma macagũro tũtaheanaga? Nĩguo. Tũheanaga irio mũthenya. No rĩu tũrĩ maramenya nĩ kipindi cha lala salama rĩ. No mũhaka mũndũ akwe, ĩ, nĩ ngũgũra mũtu, nĩ ngũgũra iria, ũngĩ nĩ ngũgũra mũgate. No othe mageka atĩa? Kamona hau. Rĩu ũcio ũkoraga mũndũ thaa ici nĩ gwĩcarĩria. Nĩngwĩcarĩria. Na rĩu njuge atĩrĩrĩ, mheshimiwa nĩoka kwĩra reke ngũteithĩrĩrie bidi, nĩ kĩndũ ũkoragwo ũgĩka even after election? After nĩ he kĩndũ makwĩragĩra, tuge after election nĩngakorwo ngĩgũteithĩrĩria ũũ na ũũ, kana gũthiaga atĩa? Of course, mũndũ agũkũhe promise itarĩ ho nĩguo ũmũnyite guoko, tondũ rĩu gũkorwo ta rĩu last election twerĩtwo ĩ ndahĩtũka, ndatuĩka gavana, ndatuĩka MP, nĩ tũkũmwakĩra rehabilitation yanyu, na thĩ mĩaka 5 ndĩathira. Koguo no ũrĩa ũroka rĩ, niĩ njuga we ũka, we wagwa kana wahĩtũka rĩ, hiyo ni choice yako. No ithuĩ mwena witũ rĩ, reke tũkũnyite guoko, tondũ kĩrĩa warehe rĩ, niĩ ndĩrenda gĩkinyĩre arĩa ndĩnao gũkũ thĩ, nĩwona? Na tondũ hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ndiuma nakĩo rĩ, ĩkũbidi njũe. And then niĩ nditegemeaga mũndũ ũmwe. Niĩ ta rĩu tuge example, mũndũ wa Jubilee nĩ agũka, Independent nĩ agũka, UDA nĩ agũka, ODM, whatever ũrĩa ireĩta ciama, ndũkwĩra mũndũ atĩ ndakahe ũrĩa ũngĩ irio tondũ wĩ hau. Nĩwona? Ũka tũheane. We warĩkia gũbindi rĩ, we thiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Aya no mena choice yao mũhuko, ti bita. Ũramenya we high influence nĩ ũkĩrĩ. High influence naho rĩ, nĩ rĩu ũkoraga rĩrĩ, kĩrĩndĩ wĩna ũgĩtongoria kĩrĩndĩ rĩ, nĩ gĩgũkũigua. Na nĩkĩo ona nginya kĩwanja kĩu kĩihũrĩte ũguo, tondũ nĩ warĩ wa influence. Nĩwona andũ acio nĩ mamenyaga rĩrĩ, bita angĩmera nĩ tũrarĩa handũ fulani, rũciũ magakorwo hau. Nĩwona ndamera tũranyua ũcũrũ, makanyua ũcũrũ mekĩte atĩa me hau. No rĩu ũngĩcoka ũrore atĩ mũndũ aroka nĩ ũndũ wa atĩ nĩ rĩtwa inene, ithuĩ tũtiroraga marĩtwa manene, rĩtwa inene tũrĩ no rĩa Ngai. Nĩguo ma. Hau naho no nyende ningĩ ũkorwo ũkĩarĩria waheshimiwa, nĩ njũĩ nĩ magũgwetha tondũ tũtigarĩte tũciumia ta 2 ũguo kana 3, na nĩ makoretwo magĩgwetha. Ũguo makoragwo makĩ make promises, makauga ciana cia street nĩtũgakorwo tũgĩciteithĩrĩria ũũ no ũũ, no after election mathurwo ĩ, gwathire atĩa? Like nĩkĩ matacokaga gũkũ ũguo street-inĩ? No nyende ũkĩmera kaũndũ. Of course, reke ngwĩre kĩndũ, ũngĩgateithia mũthĩni atonge rĩ, he mũthĩni ũtongaga akaririkana mũthĩni ũrĩa ũngĩ, na he mũthĩni ũtongaga agakuonia mũgongo. Politicians nĩguo mahana. Arĩa monagio ũngĩ mũgongo. Agũkorwo we mwega e nawe hau, na akuonie matu-inĩ nĩ harĩa na nĩkuo athiaga arokaga hwaĩ-inĩ kũrĩa break, kana athiaga kũrĩa supper kuo, no ciĩko tiguo. Nĩwona? Nĩ agũka thaa ici anjĩre rĩu niĩ rĩ, ndĩrona wĩna numbers, nĩ ndĩrenda kũrũgama MP, ndĩrenda kũrũgama MCA. Mũndũ ũcio agũkũhe an empty promises. Kĩndũ ũramenya rĩrĩ, okay, nĩ wanjĩra na nĩ bata wakwa, tondũ nĩguo mũndũ one gĩa kũrĩa rĩ, nĩ ngũcioya. Andũ akwa marĩa mahũna rĩ, mũthenya wa gũkinya harĩa rĩ, mũndũ nĩwe wĩtuagĩra itua. Niĩ ndiĩraga mũndũ he ng'ania. Nĩwona? Tondũ nĩ choice yake. No ndĩmwĩre rĩ, example, no ndĩmwĩre ũhe Raila anje niĩ ndĩ wa Ruto. Nĩwona? Rĩu wageria kwarora tũmaũndũ tũu rĩ, wĩraga mũndũ make your own choice, choose your leaders. Nĩwona? Niĩ ndakorwo ũnjagũrĩre mũtongoria wakwa rĩ, nĩ niĩ ndecagũrĩra. Ndakũ influence ũcagũre ũrĩa rĩ, that mean ndagũ confuse. No ũngĩ make your own choice, ũkorwo with the right place na kura yaku. Wow. Kai ũkoragwo na ũgĩ mũingĩ Bita ĩ, no twarie, no twarie twarie nginya hwaĩ-inĩ. Na tondũ Bita nĩ gũkoretwo street-inĩ kana nĩ ũkoretwo kwenye jiji for a longest time kana longest period. Kuma gũciarwo. Kuma gũciarwo. Kuma gũciarwo. Ngai, Ndũgathiĩ kũre, okay. ndũgathiĩ kũngĩ. Gũciarwo na kũrererwo gũkũ. Ĩĩ, nyũmba gũkũ, twana gũkũ. Twana gũkũ na family o hau ũguo. Wow, na wĩ mũrathime by the way. Gũkũ thĩinĩ wa Triple M Favor nĩtũkoragwo tũkĩũhĩgia andũ ũhoro wa andũ aya makoragwo Nairobi meĩtaga conmen, kana mokaga magĩtũmĩra kaujanja fulani. Ndiũĩ kana nĩ ũkĩrĩ wagĩcemania nao, nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtarĩria, niĩ itakĩrĩ ndagĩcemania nao ĩ, gũthiaga atĩa kana mũndũ abatiĩ kwĩhũga atĩa? Conman twĩna aingĩ, na kwĩna conman ĩrutaga wĩra wa gũkonia andũ, akauma nyũmba agoka taũni, na to taũni peke yake, ona bara ĩno ũngiumĩra haha bara ndũkwaga mũndũ ũgũkũhenia. Conman wa mbere nĩ ũrĩa ũgũkaga agakũhenia, niĩ ndĩraumire njera hwaĩ kana ndauma njera ũmũthĩ, ndĩrahoya ũndeithie na kĩndũ. Taũni ũngĩingĩra ũguo nĩ ũkoranaga na andũ acio aingĩ mũno. Conman wa kerĩ nĩ ũgũkaga kwĩra rĩrĩ, ngari cia gũthiĩ, example, cia gũthiĩ Gĩthumo nĩ na gũkũ, ĩĩ, ũgatwarwo na hau, agagũtiganĩria hau ũgakora ndũrĩ ona kĩ. Nĩguo kwĩna conman rĩu ũyũ ũrakũhenia reality, aroka agagũtunya na agathiĩ. Koguo mekuo. Ona ithuĩ na kwĩna aya marakonia andũ nginya na thimũ. Ta rĩu ũrakora mũndũ aragũtũmĩra message akwĩra, "Mam, nitumie sijui 1900 ninunue calculator." By the Ngai, ona niĩ he message ta icio ngoretwo ngĩamũkĩra. Rĩu warora message ta ĩyo rĩ, niĩ ndarora message ta ĩyo ndegwo mũndũ ũyũ rĩ, niĩ ndĩ mũndũrũme, nĩ anjĩta mam. Haya, na agacoka ũngĩ agatũma message cia M-Pesa, no nĩ message ya forward. Agakwenda gũtũmĩra mbia hau, ĩ ndĩrenda ũnjokerie ciuma ciake, na we ũtarĩ ũrarora nĩ namba yatũma rĩ, ũrera nĩ M-Pesa yaingĩra rĩ, ũgaforward iria wĩnacio na nĩ ciaku. So nĩ aingĩ na nĩo mĩingĩhĩte. Na koguo mũndũ abatiĩ kwĩhũga atĩa? Kĩrĩa njuge, mũndũ nĩ ehũge na ũgĩ na ũkarora ũkageria gũthikĩrĩria mũndũ. Ĩĩ, tondũ ndigũkwenda ndũkehũge, nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno Peter, nĩ wakorwo ũgĩtũhigia na ngorwo ngiuga kĩndũ kĩmwe Peter akorwo akiuga. Ah, na ngorwo ngĩtetera tondũ ona niĩ ngĩrĩ ũmwe wa Zero Street, ona mwanyona itarĩ na cati nĩ ũrĩa rĩrĩ. Yakuonekera tondũ uma na gĩko merema. Acha kuchoma. Yani chomera mbica, eh. I'm part of this family na nĩnyendete wĩra ũyũ wa street, like pia kwĩ rĩmwe ngamwega story gakwa nanyi mũtigakĩmake. So thank you guys for your support so far, na no ngorwo ngĩra politician, by the way, toguo Peter akorwo agĩtwĩra, mokaga maka make promises. Last time maugire atĩrĩ nĩ magũthondekera ciana ici rehab center, nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twaciona, tiguo? Ĩkũ? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Thaa ici ũguo ningĩ nĩ manjia gwetha kĩrĩa. Please, like our leaders arĩa mwĩ hau ũguo nja, like if you make promises, do make sure umeitimiza at least, nĩgetha rĩrĩ ciana ici wacitiga na hope, wacitiga cikĩrĩgĩrĩra maũndũ, eke ũgakorwo ũkĩ empower mũndũ ũcio ũngĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnina ciana cia street. Tugaga nĩ Zero Street Child Foundation. Foundation, yes. Gũtirĩ street, mwana o wothe tũrenda gũkorwo street-inĩ. Thank you so much guys, continue subscribing to my YouTube channel. Bye bye guys, na shati yakwa ti atĩ na gĩko. Merema ĩna gĩko.